agitwiraga pole ari no hiki ni araruhagio hiki okay no hiki uri ona ni aruhitie ringi tene biu ni aruhitie riu tiga kuhikania ni aruhitie ringi tene aruhikanirie o kahinda na agiko hiki agicoka aikara ngari akiona eruhie kiona no ira kweruhia guku ri akieruhia ri nderuhagia tondu ni maundu ikayo kuri mandu makuraga makona anga no twike uri aitagwa anga Jubilee anga yes ni haria aharire tondu indo iria nyingi anairwo muthenya ucio ri nuthu ni kwendia oni kuna mundu ucio ni kuharaharite undu turiaga uguo aracoka aikara ngari arabanga ungi kweruhio kungi kweruhio kungi nigutirakira na kira muragioka nakio no still na thena ndukiri hau gitumi giatwite tondu kagutwira pole andu rangi makona magongona kouguo kwi mundu wina taru no ya njugu kwi mundu wina graduation ya mwana na tukao tunyitanite andu athugunui we okana ki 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 ikuruga ni ngaruta mburi imwe ni ngoka na marenge ukagwa ni ngaruta nyeni cia muthenya ucio ni ngaruhe nyama kilo 3 karuraga kimo ni ni ucio githeri kahuthirwo ni ucio riu nake ri akauga ni akoretwo akiuga magongona hakuhe mothe ni ngoka na cumbi magongona mothe akoretwo akirehe cumbi magongona twatarega magongona ta 18 ogana cumbi augaga ni na kandikwo andika cumbi ni wakwa kilo 3 na thutha gubanga arabanga ni anda kuruhio ikire ringi andu makirutira cio akirutira kino matirauga we kwenda nugo kwanja ni wororia we kwenda kakire kwenda nikio ngarehe we ndukama kigongo na tugoka na indo we kanyitika kumaka tugoka na ithuĩ tugakorwo twibangite uhiki ukiroka rucio ri gutikwanjagia kuruo ira ara we ndukamake we wihethayũ uhiki wa kuri ndo matigothi kuria reception kuria gukiriagirwo ni mali uhiki ndoria kuria muhikania kanyi na muhiki wake Debla wa Njugu akore cumbi pick up ithatu ego mahothairwo oya mahothaga na wandu amena okio hikire mundu na tuirio twake egwikuire pick up ithatu ri egutwara ku riu ni abange na riu thina ni uyu riu kona pick up ithatu cia cumbi ona ongedia goro ringi magana mana ma 50 o pick up 150 Ikero mutwara leu kanyina cumbi wake ni aba leu twina mucemanio na ni wenda gutwira pole ni undu wa kiundu giki turekire ate kiundu giki turamwikire leu handu hatumwire pole we ni urana pole leu mucemanio tunaguo mucemanio ucio kindu thaa 10 gwicia ni gukorwo ndakinya na tu weci o wa butheri hau nja na tuingira hau kuhitukira kamuka kugeta gukuhitukira tuikarange hau uguo kimuhe kiugo atuhe kiugo atwire pole na ithu tugetikira pole ciake no hindi ingi mundu ni amenya ekiragirwo kuheana tikurumaniriria no hene cumbi umuthi nyena mundu kana cumbi ndukona igongona akavae masani ethenya na nuthu Mathaa ukimenyithio ni Cascade Institute of Hospitality. Cascade Institute of Hospitality ni thukuru uikaine guoka ni uthomithania wa gikiro kia iguru mathomithagia kothi cia hospitality na tourism guku ni kundu kwega gwa guthomera na kwina arutani qualified. Thukuru uyu ni uhetukitio ni ruhonge rwa kimabũrũri ni ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate iria itambulikanite thiini wa thĩ ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking, all dominant tourism,
Intake ya Januari ni radhi na mbere. Thimu ni 0703 777 Nyagwire oro atatu atatu aya magutua muhotani thutha wa ndagika 30 wekiria wina kio gakoro wina kio modo kwa muhiano ngithaka tha ici ikirugama tha ithano megukoma gikanduro wewe kore wi sawa na tondu thaka na ciringi kuma 10 yaku ringihurwo maita 3000 we wahota gukora thutha ndagika 30 10 yaku riria garuruka ria twika ciringi 30 giuka gutariria mutaratara uyu muhuthu wa guthaka tatu Fanta flavor. Fanta ikureheire njira njeru ya kunyotoka thini wa supa ya mililita 280 ngurani nini tu ina ugaruruku munene hari kuhonokia mbeca ciaku no waigire ati kuhuthira mbeca nini no gukuime gikeno wigire na supa njeru ya mililita 280 na canjamuka na mayo na uthake gukira mahinda mangi mothe na thogora wa ciringi 25 tu. Fanta gikeno hingo ciothe. Yes, muthaka tatu atatu thie hali oguo cagure namba cia kwithatu cia munyaka idio reciria nicio ucoke uthie hali ha M-Pesa bill number ni 150150 hatira namba icio cia kwithatu cia munyaka hau terera ndagika 30 wone wagwo guikara namba ici cie kuma thine wa draw cia ringana na ici thatu ciaku cia munyaka kiria wigireire kihuro maita 3 ririkana bill number ni 150150. Haya, tugikorwo tugicaria DJ J oro ringi. Nini, umothe DJ ni tari we wira. Tondu ni matiko ma kuria rwimbo. Nini. Guko kinya hau ri. Naigwe mwaga wa thiguku. Yes, no bereo ngumenyithie tha ithano igatigaria ndagika 27. Mathaa ukimenyithio ni Safaricom. Maundu riu ni self-service. Riu no witheme gutumira wrong number mbeca ukihuthira M-Pesa na kwamba kuhakikisha na kuhura star 344 hash niguo umenye uria uratumira. Ungituma mbeca kuri wrong number kimahitia, tuma message iyo kuri 456 nigetha marivers mbeca ciaku. Jichanue and take control. Safaricom ni makureheire uteo wa furaha gayana gikeno na family na arata maburaini maya ma Christmas kuhetukira uteo wa furaha. Kumenya maingĩ ciĩgiĩ uteo wa furaha kuma Safaricom ni hwaini tukihumuka mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwingi. Mohoro ma Kameme Kayuka Mwingi makoragwo me mathuthurie magathathaurwo na makamemerekio na oma wigerereku na ucamba ukamemerekerio kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere. Ukimenyithio ni KCB partner kwa ground. KCB ni merutire gukuria o hamwe na kugacirithia biashara thiini wa mabũrũri matandatu na biashara cia ikĩro ciothe. Angĩkorwo nĩ ũretha unsecured business loan, asset financing kana LPO financing, hũra 0711 087 000 kana wandike WhatsApp 0711 087 087 kana wikinye ruhonge ruothe rwa KCB hakuhi nawe. KCB, go ahead. Ona korona igithiaga na mbere na gutukurira maitho twina hinya wa kumenina tungirumirira mawatho. Wa mbere twitheme kundu kwina muingi wa andu, keri tugekira mask hindi ciothe, gatatu waigua ta wi murwaru ugathie kurorwo thibitari, na kana turumirire mawatho mothe ma ministry ya ugima wa mwiri megie COVID-19. Ne tuikare twi right tunine gutherema gwa COVID-19. Ho ho ho. Ehi mufango waku wa Christmas ohana atia. Riu niturakũrehera 25 days of Christmas with Optiven. Wagura kana urihe broti o yothe ya Optiven kwa muigana wa ciringi 825. Optiven niturakuhe instant shopping rewards cia muigana wa ciringi 25 hindi ino ya thikũ 25 cia Christmas na Optiven. Projects citũ nĩ hamwe na Garden of Joy Machakos, Happy Gardens Kitengela, Success Gardens Gatanga Road hamwe na ingĩ nyingĩ. Kwa horo makeria haranira na kuhitukira 0790 300 300. Furahia na Optiven. Motu mwega wa kuruga cabaci njega, cabaci iria yunura, cabaci irahonia family na ikamahe mayo. Nĩ mutu wa Fulka Atamakwan kuma kambuni ya Bakex. Kumenya maingĩ megie mutu wa Fulka Atamakwan ni oro cine tukiarahuka mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwingi.
kwino maundu magirire kuria Clean Shelf Supermarket kuria marakwira ihinda riri wona weka shopping ya 1500 guthie na iguru ugekirwo thiini wa draw haria ungihotanira shopping voucher ndugathie kundu kungithi gukwino ni Clean Shelf Supermarket kumenya maingi ikara mitambo-ini ya kameme kayuka muingi. Kambuni ya kwendia maguta ya Shell ni irakwendithiria thigũkũ njega na ihinda rĩrĩ magakwĩra kwĩna Jaza Raha harĩa gĩkorwo wĩ mũtwarithia wa ngari wona wanyua maguta ma 1000 kana wĩ ndereba wa nduthi ũnyue maguta ma 300 ũrekĩrwo thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa Jaza Raha harĩa ũngĩhotanĩra iheo mama. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũka mũingĩ. Muikari wa Embu rĩu gũtirĩ kumagara ũgĩthi gwetha motungata ma Fegi ya NCBA mena ruhonge rwao rweru Embu Town Sparkle Building ruru ni ruhonge rwao rwa 78. Kumenya maingĩ megiĩ motungata ma NCBA ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayuka mũingĩ. Go TV imefika na inashika. Leo wena shilingi 1299 wena Go TV Plus wena decoder ya Go TV na mweri mugima wa Go TV Plus wirorere kire giothe weriragiria. Kumenya maingi ni oroshine tukiarahuka mitambo-ini ya kameme kayuka muingi. Thoko ya Haulu ni yendetie makiria ma nduthi 230 igateithia biacara gutherema na kuhuthia mithiire yaku. Na riu ni hindi thoko ya Haulu yagirite makiria tondu mweri wa thiguku kurikoragwo na nduthi o muthenya thiini wa thoko ya Haulu. Eni umuthi thaa 3 utuku no nginya nduthi muthemba wa TVS HLX 150X ethie na mundu umwe. Gura yaku umuthi tuma ciringi 20 kuri M-Pesa Paybill 77892 account name wekere kiugo bike uromanĩrie na bid yaku nini na ya mwanya. Bid okongwire thiguku na nduthi njeru umuthi utuku. Riu no wirorere kiria ukwenda itha o riothe thiini wa Showmax Pro. Wina Showmax Pro gutire matangatho, gutire decoder urabatara na gutire kuhetukwo ni tabarira ona imwe. Riri ni ihinda ria kuingira Showmax Pro. Ndeto makiria ni o rucini tukiarahuka. Kama wasira ire umenya ne joru
DJJ. Tago DJJ. Na nige toka tonye mabogo man. Haya mwena keje original no igwara Kariuki wake rero tora auga Kaini akioraga Afiri. Na Kaini agicoka akirumwo. Kero thiro kagethe. Auma ndaka ka ngongu. Azoira thio kagathe angioka ukakaraga ngongu agakiro. Ndojugane mna ihuri. Ngongu kwage kinya mundu mutwe. Athiaga utuku. Na ndiye kana ndira akekire toci to ndarangaga mundu. No ikinya rimwe gukinya oguo. Ikinya rimwe oguo. Ngongu Kiserian. Oguo. Kajiado ri Kajiado athia na makinya matatu. Hua. Niwe ucio. Nini kaneno thoko itago ya halo ni thoko njega ya magegania we. Ni uracagura kirio renda thiini wa Zawadi Auction. Anagetha maundu maya makinyanire. Andika kiugo Zawadi wikire haria ha 77892 77892 wikia bid amount yaku. Wiko gono shiringi 20 peke yake. Kameme kayo kamwiki gorosito neyegetu. Israeli na Musa weroine. Yao tashaigaga isoke Misiri kwe marenge. Yao iremeriana no ikarare tia Musa. Akerekania mathani nekora kario ne andu athi. Mwendana na mukaguo kerwo ni wathirwo. Mwaigania makoiga we ndungiga mutumia. Wekagirwo mathĩnjĩre ũretwo mũitangi. Andũ aya nĩ mekĩrĩriga ndũkamakuwe nĩ haritũ. Andũ aya ndĩno oigire Jesũ ngoĩ. Na maũhoro makĩũraga mũrũ wa Ngai. Nĩwathiĩ mwendwa nĩwathiĩ na ngĩgwĩtaga. Nĩwathiĩ mwendwa nĩwandigana maithori. Nĩwathiĩ mwendwa kũnana nĩwabuĩria. Gũtirĩ ũndũ tu gũtirĩ ũndũ ikũrĩra nĩngũhoya Ngai andeithie. Na ndiragũra kana ngone mũndũ mũgo. Gũthima mwendwa njamba nyinyi ndĩnyakagwo. Nĩkuononge tu nĩkuononge. Tapata nyingine ye. Irikana mũthenya ũrĩa twarĩ thenema. Yona waheo cimaire ngine mũndũ. Yuga ngorore ngĩhũrwo rũĩ rwa maitho. Yona ndimuzu yona ndimu. Machongererio kenyitano kemumunya. Ũkĩnyĩraga nĩ mũndũ umana ndĩru. Ũkĩtaga tũmotire mwacemania. Nĩ maheni tu nĩ maheni. Ya ririkana thoko ya halo. Mena Zawadi Auction. Na ha maundu ni mahuthu ukaiga kirio kwenda ugaithika kiugo Zawadi ugathi hare ha 77892 ugaikia thogora waku fatana thogora waku uko niguo wathi fiora wa mwanya Uma wandigo thiaga wikururetie ukiandikaga thina magoro tangoko uaga tumana uthi wa makongo ewathiri Yesu ewathire ugacoke kwendeka rĩtwa rĩakwa ukaegotoma karĩa ndĩnako gathie kandarathi rĩaku mwendwa nĩyathire igabeti no tu
Francis Kegwa Gaideka Wagaidi nani wa JT Kizangla? JT ari kuria mwena wa Gikomba pasi. Ini nato ithiria wa Gathoga. Oh yes. Acio ni mwena wa Gikomba. Oh yeah. Na mundu gwitwo Jemo kana Moba ni Gikomba kiu. Na mundu gwitwo Gitau. Gitau na kiro ku ithe wa Njoki. Okay. Kana no ne thoko ya halo Ekira hara 77892 na ithu kejo kucia riu no tumagare ithaa ritu neryo riri Ndiye nyume gatokore kanyi Igwe sira wa kanyi Eni igore kumutwarithia na tutige DJ haha egangare kindu ndagika 10 uguo mzima mokimena Gona of the time yes Christmas ithu turakwendithiria njega na mahinda marokwagirira ndugacemanie na andu a Nooks ni kuri andu a Nooks mundu tu uguo gitagete maundu na kiwiru kihoro ho gitagwo roho wa kaini andu roho wa kaini tuguthiria andu irathimo eni ara muratungana nao yes na urikane haha Haspa 5 no wikore ukihurirwo maita 10,000 namba cia kwithano igicoka utukane ciarigana na iria cio mathini wa ndro guthaka Haspa 5 ni ciringi kuma 20 iria wikagira thini wa M-Pesa paybill number 299555 David kari ukwanyu wen akwa mitamboni webaru wetia ne ruo ruracoka next Body. Atakiro ndugi. Bas. Na ngai enda rucio tukibire tene. Tuke twara huke. Oitha tariri. Oitha tariri. Asa. Yurikana nega otago kuoera. Igande rona ruo rutire ngoro. Yamenyo ria ndagukuite no ritu. Wendo wakwa no keithira oiti. Kabongia njirire thimathime wendo Menyage kuri undu ngukando nyerere Andu akunjira riria gutukire Na no uyu tu kundu tumagukinya Ndaturaga nyotagira wendo waku Ndendaga twoke mucii twi amwe Ndamicaga ndindanyua twana twaku Nderiragĩria muno gwitanio nawe Kana maisa na indo ciakwa Kana biro wale mutumwo wa ngoma Unyue ngogo yocoke udekie gwara Yurire thiota mĩrĩrĩa yangia Korwo nĩ wanyendete ũrĩa ndakwendete Ndũngĩendeire biũ meno kĩhuhaga Yanjĩrire thiĩ ngacaria wendo kũngĩ Nyama cia gacimba nĩrĩaga nyeki Ndaturaga nyotagira wendo waku Ndendaga twoke mucii twi amwe Ndamicaga ndindanyua twana twaku Nderiragĩria muno gwitanio nawe Sege Wangoba Senior driver Watũragia pilisi koro thimũ-inĩ Oigango rĩrĩa wa mwene arĩ ruo Kahethĩka watheri nginya thingira Nĩ mawa nduĩte ATM yaku
gakuri tubere anyaga erutagira kwari kinyamari ndakuraga nyotagira wendo waku endendaga twake mucie turi hamwe ndamisaga ndi dadi wakwa na twaku eriragĩria mũno gwĩtanio nawe gaka nĩ kameme kayũka mũingĩ Maina, 1 Afro. Salimia mzee Musa sana. Uliani ukira gongo kandirikana yokiuka nguonda na kũhũrĩra wathiũrĩrĩ gĩtanda no niĩ mũgũri nĩ marũme nĩ twothaga kũingĩ birome nĩingĩ ũrĩa ndaiga wendo waku gaka nĩ kameme mũtheri wanyendagĩria ikeno cia maratathi nyende mũmbĩ na kanyoni gakĩũmbũka ndatũraga nyotagĩra wendo waku nĩndendaga twake mũciĩ tũrĩ hamwe ndamicaga ndĩ dadi wakwa na twaku maitũ mwarĩ wa mũirũ nĩ mami ndĩmũ makwa tĩmwendwe kũrũgaja mami akaenda kuwa kanuma irumi njũri eniĩ itangĩgweta akĩnjĩtaga thata ya mũndũrũme mwendo gĩkũikia warĩ mwatũre matũ gĩgũtwara Kenyatta mwendo gĩtumwo matũ na kĩandĩka mwarimũ mwendo agũthomithagia tondũ warĩ kariko irio cia kahũa-inĩ mwendo taikara thĩ ũcokie ngoro ndundu one thĩna twanarĩa twĩnawe kahũa-inĩ tũgĩthaga kahũa mwendo kure kiuraga ona toriga Mamisha inawaduta gaka nĩ kameme kayũka mũingĩ Kamandaririkana kahũa twanagetha twatondo kwa maguta maroni marũrũi igirige thogoro ceretana mũirũthi na kũngĩkũige mũno tathĩka kwa wabeni wĩnawe marũrũi wanyendete kwĩmbia ũkĩrego gatene ũkandugĩra njaĩko na twathiĩ kahũa-inĩ twanyitaga raini mwe mwendo atetagwo rogi nĩ kwaga kwaria na ndũ emwendo taikara thĩ ũcokie ngoro ndundu one thĩna twanarĩa twĩnawe kahũa-inĩ twagethaga kahũa mwendo mbura ĩkiuraga ona toriganĩirwo nĩ merĩa kacarini Tiga konogo kiuga I love you we oro anogo die koryo go die besa besa bodigo asi tu bebe sige umone goma besa besa gatongo asi tu bebe sige umone goma Ondi gwara meno ne burora ate tondo dale besa ne modeni arageria como era akaruga na igoro tayo warumo neto nedo magatengera tondo nyara meja dongo enambia besa besa gasero dosito mebesire umone ngoma besa besa kegia dosito mebe
wanyitwo nĩ matarania gũgathera mbeca mbeca Kamaru no citũme wĩcire umo nĩ ngoma mbeca mbeca wa mũmbe no citũme Shihadete